Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gũkĩrĩrwo nĩ ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ĩkĩrĩkana nĩ ĩkoretwo ĩkĩagarara ihoto cia mũingĩ na ona yanakorwo na njama ya kũhoria motungata ma ũkinyanĩria wa internet kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku ya Gen Z. Rĩu igoti nĩ rĩrũgamĩtie thirikari kũgerera Communication Authority of Kenya na kambuni cia motungata ma thimũ itikanahingĩre mũingĩ ũhũthĩri wa internet. Kũringana na itua rĩa mũcirithania Bahati Mwamuye, thirikari na kambuni ici nĩ igirĩtio kũima mũingĩ ũkinyanĩria wa internet kana kũrũgamia nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu ta TikTok, X kana Facebook o ũndũ ũmwe na nenda ingĩ na njĩra o yothe. Organizations committed to defending civil freedoms, we condemn the escalating use of digital repression to silence dissent, manipulate information flows and erode democratic participation. Kenya's obligations under the African Charter on Human and People's Rights and the International Convention on Civil and Political Rights, as well as our Constitution, reinforce the imperative to protect digital rights in Kenya. Itua rĩrĩ riumanĩte na cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ ikundi cia International Commission of Jurists ICJ Kenya, kĩama kĩandĩkia mohoro gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KUJ, na ikundi ingĩ ikiuga hau kabere thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũgamia motungata maya makĩria hĩndĩ ya igeranio cia kĩbũrũri rĩrĩa rũrenda rwa Telegram rwarũgamĩtio na hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. This legal action responds to credible evidence of deliberate interference, including internet throttling during the 2024 Gen Z protests and blocking of social media platforms, Telegram during the 2023 and 2024 Kenya Certificate of Secondary Examinations period. The evidence of the internet disruptions for this case was provided by Cloudflare, IODA, the Open Observatory on Oho ikundi ici nĩ ciugĩte kũrũgamio kwa motungata ma internet mwaka mũhĩtũku gwacũngĩrĩire hathara ya mamirioni ma mbeca kũrĩ ahũri biacara nini arĩa mahũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria kuonjorithia biacara ciao. The internet is no longer a luxury but a critical enabler of political discourse, economic transactions and even emergency response systems. Any restrictions must satisfy a stringent legal test under Article 24 of the Constitution. Nĩ mathiĩte na mbere kuga marĩ na hahũ ũndũ ũyũ ũngĩaga kũrũgamio nĩ igoti, thirikari yahota gũkana ũcokera rĩngĩ na makĩria hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. I do not want to be a prophet of doom or a prophetess of doom, but that is exactly why we are filing this case, because we and it has been recorded. You also have records of, you know, different people in government saying that the internet needs to be shut down, and so that's why we are filing this case at this particular point, a couple of months before elections, years before elections, so that we have legal precedent set. By the time we are getting into the electioneering period, at least we have legal backing. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku makiri ma mbeũ njĩthĩ mahũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria kũbanga na gũtabania mĩrũrũngano mehithĩte mũgarũ na mĩaka ya hau kabere, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire makũmi ma atongoria mbeũ njĩthĩ kũnyitwo mĩgwate na amwe ao magĩcoka kuonekana moragĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.